The struggle was much deeper. The struggles were even more difficult. They were more difficult, and the levels of poverty were dire. Especially rugongo rwa gwitu. Yes. Rugongo rwa kore Mount Kenya ri. Andu matiarahukite kimondo. Yes. He matuku tuiguana ku tutakire ku 60s na 70s. Negwa gutiare ku yes. Kwehire riu 80s na 90s. Ocoka uke deep. It took a deep. Serious. Matuko mauri. Ni wakoraga ona ni mwaikara muruthiririe hari oguo gate-ini kana kwe wanyu unge muma nake na thome. No, you would get to a level nitamukinyete muico, and somehow somewhere there was always a way ngai amutumagira ke mundu muraika. Yes. Now no mwatekagia ne mama hoya mamu anyu hoya gali iguru gutiko dustbin yake ya mahoya ehere bora igwa mahoya hoya ga bigukudi erila tu litaga Awero girwa dustbin. Ni maikaraga oguo na wageni ri ni maikagia ritho oguo kana environment. Yes. You see mugeni kwari ageni maita meri atanye na akumuhithukira impromptu. Yes. Because there were no real time communication platforms. Tore ngihurira mundu thimu umuthi umwire wi mucie ni ngukigera hau ndi ha karaga ndi no ndui ni nguingira mugethagatha riu rimwe ni wakora mugeni aitha mwaiguanĩire o rĩrĩa mwĩrĩgaini ni agoka keri. Yes. Ka mweri wenana kana tariki 18 ri ni agakorwo kundu kuriku ni agakorwo kundu kuu. Yes. Na ageni nao ni mamenyaga wega kana maroka kundu ku entertainwo kana kurehe foreign aid. Aid givers. Yes. And grant. We kundu amenya arathie eta MF emweterere era hoge siako kobitharia na koheana uteithio. Yes. You see ageni atanyeri omoka maingiritio nyumba to ni guthakathage ni muhatite ni agutanyagwo. Those days it was fashionable for everyone to have an earthen floor. That was the order of the day. Ashiro na waingira nyumba nyingiri ciakona sunken sitting room. That sunken ino ya artistic design tieno eku atio muthi ni kwata mwahatire Furo ethie haruruke. You continuously erode the surface of the earth. Actually, kuhata yakoragwo an excavation process. Arekio waigira nyumba mugeni ndarigaga tondu waigira ukiuga netakurika warika ukona rwembea rwekora ihundu ni warika nyumba nyingi ciarĩ sunken. It is nowadays we do sunken by design for artistic impression. Tene sunken yari environmental factors. To murahata furo o iria no murathi muirundite arikiona haria haikara gitiri giki gikiritwo kobokobo cia mikeberi hako iguru the kobo cia joma. Because even the termites then were crazy. Gitiri giakorwo iguru no amuhata muno ri there is a garden. Mugeni wa gutanyo ni ingiragio nyumba acoka akakiriquestwo aumeja aigua handu harorete macani marigo-ini na hena kerurugo kidogo gone hindi ya riua. Yes. No mugeni wa impromptu ri otorere president agithii handu taru hema ukona hema igiri ino main na ya holding haria ba kuingira abrifo sherehe kinyite ku na kwaritio atia and what is the general mood of the people. Leu mugeni wa oka ategutanywo ri ni aba kuigwo holding
Oyo wago kahira hi. Yes. Wako muhithukira. Waigua thoguo ati. Brasa. Oi. Kai kamumoki. Agakwamira hau. Nigetha genia nayo mere moke hau kiugo-ini. Nigetha nake nyũkwa amucigino. Muingire nyũmba na ihenya. Musanitize. Mwambe mware itambaya. Yes. Gĩtĩ-inĩ. Mweherie matama manyu na ihenya. Nguo iria mũranũrĩte mũkaigĩrĩra gĩtĩ-inĩ mweherie. Yes. Na mũgeni ndariga gũhe kawĩra kararutwo tondũ kĩndũ kĩa mbere ambaga kuona nĩ nyau yauma. Ĩkerwo kwera kabisa. Kwera. No Cornelio na toro. Mwani akimenya kundu kuu ri gutiuma inoda na akimenya nake niwe amahithukira amakora in their element na nigetha mamiguo nake riu amenye niguo ikara wega ri ni mwa sanitize nyumba riu ni aikara wega mwara itambaya mugiriti woro ni mahumbira na gatambaya karia kamauthi iyo ni kuma maumaga akamenya kidole coast is clear ni toke ingira na nyumba ezigino anyure ari kuma ja inyuothe akamenya kundu gwi sawa exactly na kugia na rimwe ni wakora mugeni ni oka oka ekiguni oka answered prayer okay prayer item ni mukoretwo mwina wagi munene muno mukamenya uyu atumwo ni Jehova wa mutuma ni iguru ria turirikana ni amenya thina uria wi guku na kimutheni mugeni ri ni athomagira basa akamenya kundu gukuri tiraithi dirona kindu mundu ega atia kigagurwo at that point mugeni mugiri kirio kire nakio ri etaga either the first born kagethe ni kamurigo akari kuingiria na theini tone amenya sukari wa kumurugira sai ni uri ekire atia ni uri okire naguo ni pate iria waigua akare you are Is it a BYOB? Buy your own bottle. Nane ana kamuri wakana utisikuwe na activity riko. Na aka notice riu maundu ni maji ya kumove. You know the systems are now the wheels are turning. Ohoro cio athi na ri coka kuheo haha arathie kumagara akiru kengwire my sister kundu guku gutiuma onake na kai ni ta ngai wa gutuma na twaconokera ageni acio uma nao niwe nie ndikuhithaga tie thoni nawe ni ageni acio aku nguconokagirwo na ngwambete kurigwo riu tukurora naku tondu wa rispa nake ri ni atumbura Kristi ri ibuku ria ngombo ni uria mathire maitu me manene nduka-ini ora mundu especially relatives ya kwanyu kwari ni aroraga kona he andu okire nao na ahota guqualify no cio ni ria yugagwo kuu kwanyu atenyo kwahikire thina-ini ahumbire mware wa nyina mbica ya thina akeyumithia na hau akauga atiriri ngwenda kuguciria gathigara haha ng'ethe uka undu woku gwe sukari asa iria twandikite ria mweri handu tu ya hwaini mucere wathirire iyo ita ici na nduka no hiuke na nduoke ringi mbere ya andu ukire na thutha ugere hawa masi umire na riko ura mucere kilo 3 tumuga shopping kana ihenya nigetha ahumbire thoni kundu kuu yes agacoka riu ri nake to no mundu mugiri aka engage ageni akamera ni aigana nyuma uria majani matuagwo ainyanyu ha muri ana ikuru toka inyambe ndi mutware macani-ini muiria guthagathagwo kundu guku ri ndureke ndimuonie uria matuagwo ndemuonia kundu ndo twanda taha mai ngurumo akamera atiriri marugongo tutiambaga gutua twanjagia ku kianda agakimwe githomo useless
Nigetha mbae ke? Mbae time. Yes. An unnecessary farming farm tour. Yes. Mamba yona meri na ke? Na Mururi. Na maya nĩ marĩa wĩigua mendecwo mũno kũndũ gwĩtagwo China na Japan. Maya ona Sri Lanka nĩngĩ mona. Koragwo maya ona Ethiopia rĩ matimarĩ kahũa kao nĩ karambika. Rĩrĩ nĩrĩo gĩkĩ gĩtagwo kĩrono. Nĩyo. Na nĩ ngwenda ndĩmuonie rĩrĩ kũrĩa ndaruĩire tondũ ti mũciĩ ũyũ. Nĩ njiguaga no town njia rĩrĩa ndeka atĩa mũkorũrio mĩrĩmo ĩrĩ nĩgetha mũkore gwekwo atĩa kwarugwo. The house has been put in order. Na rĩmwe mũgeni angĩokire woike rĩ na inyuĩ mwĩta ciana cia mũciĩ ũcio nĩ mũheo ona cia kũmũkeep busy. Come entertain. Yes. Na the word was distract. Yes. Maito gũgĩthagathaga kĩndũ kũu riko rĩ. Yes. Na inyuĩ mũige mũgeni busy ũguo. Yes. Mũmũrutĩre albamu. Yes. Aberora ngire. Mũmuonie mũrĩ anini. Yes. Nĩgetha maituguo nake akwahũra kĩ? Matumbĩ. Yes. Matumbĩ nĩ mambaga kũiga kĩrĩa. Nĩ mau nĩ makoragwo available most of the time. Nĩ mambaga gũcubaithio. Nĩ kwamba ũcubaithio na matumbĩ. Yes. Gũgĩthagathagwo kĩndũ. Yes. Na rĩu haha mũraiga mũgeni busy mwĩ ciana rĩ. Yes. Ciana iria nacio ciarĩ bright rĩ. Hau nĩho ciahotaga kwĩrĩra mũgeni especially korwo nĩ mamaguo kana tataguo. Yes. Ũkamwĩra mama nĩ tũrathiĩ tua Naikuru na no nĩ itarĩhĩte kĩrathi gitũ. To nĩ aramenya wega nyina na ithe rĩ hatirĩ na mwĩhoko wa kũmũrĩhĩra tua. And they have expressed that willingly. Mauga atĩrĩrĩ mũciĩ tũrarĩmwo kũgũra cumbĩ wa ng'ombe tũkũrĩhĩre tua nĩgetha mũthiĩre Kibogoria. Kaigua mamauga kwĩra nĩngũkũrĩhĩra na hĩndĩ ĩyo ndũngĩoririo. Yes. Ona tũkona weka kaũndũ kau diplomatically ti wanĩke thĩna wake. Ti ningĩ ũkĩanĩke thĩna wakwa. Nĩ wambe establish kũrĩa mbeca ithiĩte mũciĩ ũrĩkũ. Ng'ombe itũ nĩĩkoretwo ĩ ndwaru mbeca citũ ciũthĩkĩte hau rĩu. Na baba nĩ athiĩ gwĩtĩka cira wa mũgũnda. You cannot point out the recklessness of the system. Alwe sana nĩ merĩa ũkoma thibitarĩ mena mamu kũrĩa kwa mũbĩa kena pneumonia rĩu hau nĩho mbeca irathirĩire kũratuĩka rĩu no nyambe ndĩre na thiaga o rĩmwe mwaka no next year. You had to first pay into your family as responsible people. People with a lot of financial needs. Yes. That have been prioritized. Exactly. And recurrent expenditure tiyo maharĩtie. Kwĩ mũciĩ no wathiaga gũcera ũkamenya atĩrĩrĩ kũu nĩ ũkwamba ũheo mabata. Yes. Nĩwona ũrĩa mũthiaga kanitha mũtwarĩte mũndũ harambĩ mũgacoka kũmenya ona mũno mũtigwetagĩrwo thoko ĩyo ya mũthenya ũcio ta mũtambũrũkĩrio challenges. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa mokire nĩ wega nyambe ndĩmũ brief. Arambia mũthĩ yuma ya ndirica no nĩ ngwĩciria nĩ mwaikia maitho muona harĩa ciana irathomera candi. Ti kwenda gwitũ gũkorwo kwĩna ndoro ihoero thĩinĩ compound kau nĩ twendaga gũita kagoto. Nĩ njũĩ nĩ mũrona Furaji nĩ aracuragu gũthoma manĩrĩra hĩndĩ no wĩke bi tũtikorwo thitima nĩkĩo ona tũcongithirie haha gũtangathĩra ndirica-inĩ. Mũthiĩ na emotional burden atĩ nĩ mũgabataranio kĩ kũndũ kũu nĩ mũgabataranio hĩndĩ ĩngĩ in a big way. Exactly. Oh, let me tell you. A good old days. Esa ya na foto, mano.